Mũrimũ wa coronavirus ũthiĩte na mbere na gũtumũra hahũ mabũrũri-inĩ matiganĩte thĩ yothe, makĩria mũno kũrĩ mabũrũri marĩa matarĩ na ũhoti wa kũng'ethanĩra naguo. Kũringana na Abdurahim Abbas, mũrutwo ũrathomagĩra bũrũri-inĩ wa China na ũrĩa ũrĩkĩtie gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ atarĩ na ndariri o ciothe cia mũrimũ ũyũ, augĩte arutwo arĩa marathomera bũrũri-inĩ ũcio wa China maraikara na hahũ na kĩgirĩko kĩingĩ kuona mũndũ ndaretĩkĩrio kuma nja na oho matuka mamwe ma mwena ũcio nĩ mahingĩtwo. Na ile bans kwa from the government kwamba wanasema kwamba maduka yafungwe, so from that moment ni kwamba sote tulikuwa tuko indoors, na hata serikali pia imesema kwamba usi participate kwenye public events, hata zile public places zote walifunga China, kwa sababu wanasema kwamba ile ukiwa kwa crowd ni rahisi sana kupata yale magonjwa. Kwa hivyo walifanya kwamba walifunga zile kama Disneyland in Shanghai wamefunga, Great Wall of China zote wamefunga. Ni kwamba hawataki ile watu ukaa sehemu moja, kwa sababu ni rahisi sana kusambaza ugonjwa. Kwa hivyo from January 20, 21st zote nilikuwa tu indoors ndani ya nyumba. Oho nĩongereire kuga atĩ ona thengia ya gũkorwo ndarĩ na ndariri o ciothe cia mũrimũ ũyũ, tiga bamĩrĩ yake ĩramũiyũkia, andũ a itũũra nĩ maramwĩtigĩra mũno kuona andũ marataũkwo waima bũrũri-inĩ wa China ũracoka ũrĩ na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Kwa watu wengine ambao hawajapata ile nini full details about huu ugonjwa, wanajua kwamba mtu ametoka China, wote wanaogopa, wengine mpaka wana hofu hata kukusalimia, wakijua kwamba wakikusalimia tu unaweza kuwapatia ugonjwa. Gũkinyanĩria na rĩu, mabũrũri 24 nĩ mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ wa coronavirus, kũrĩa andũ 17,485 thĩ yothe marĩ na mũrimũ ũyũ wa coronavirus. Andũ 362 nĩ makuĩte, nao andũ 503 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ. Mabũrũri mothe nĩ magathĩkĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra nĩ megitĩra kumana na mũrimũ ũyũ, kũrĩa andũ maramba gũthũrimwo mataingĩrĩte bũrũri-inĩ, kũngĩ nakuo makamba kũhuhĩrĩrio ndawa ya kwĩgitĩra kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Boro.